right now going live. Thank you. Welcome everybody. Na nitamunyita ugeni githomo-ini gitu gia Gikuyu kia Ebenezer Grace Worship Center. Na mwathani ni akutwe mwega. Thengiũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ atũikarĩtie wega na agatumenyerera na agatũhonokia, na nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa kũheo mweke ũngĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa pastor ona kũheka mweke wa kanitha ndongorie. Mũthenya ũmwe twĩna mũgeni umĩte bũrũri wa India, na nĩ njũĩ nĩ egũtũrathima nĩ tondũ nĩ ndungata ya Ngai. Reke twambe tũhoe Ngai o harĩa ũrĩ, reke tũinamie maitho maitũ. We are praying. Ngai mwene hinya wothe nĩ twakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho-inĩ ya ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũriĩra na gũtũmenyerera na hinya waku mũnene. Nĩ wega nĩ tondũ wa wega waku ũrĩa ũkoretwo igũrũ ritũ, tũkahota kumagara na tũkahota gũcoka, tũkahota gwĩka maũndũ maitũ, na mwathani waku hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ona wa gũtwendithia ona gũtũhotithia kũruta wĩra waku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici mwathani twĩnacio haha mwathani, ona arĩa mwathani matarĩ haha, ona arĩa mwathani marerorera mũtambo-inĩ mwathani ũngĩmeka wega. Mahinda maya tũracemania na tũkũnyitanĩra o harĩa mũndũ arĩ Ngai, nĩ tũngĩhoya gũkorwo ho gwaku ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũtũteithie, ũhingũre maitũ ma ngoro ona meciria maitũ nĩgetha tũigue na tũmenye maũndũ marĩa twĩgĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Rathimwo na ndungata yaku ĩkĩrĩa kiugo kĩrĩ muoyo, nĩgetha ũmĩhũthĩre wĩ ta mũrũ waku wa wĩra, nĩgetha ciugo iria ngĩra cikorwo ciumanĩte na kũrĩ we, ciugo ciugwete mwathani cingĩrehe kĩrathimo na ũrũmwe na ngwatanĩro njega. Nĩ tũcokia ngatho na tũhoya mwathani ũtũteithie no tũtongorie, ona tũme maũndũ amwe tũngĩka mangĩrehe ngumo ya rĩtwa rĩaku thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ tũcokia ngatho, amen. Nĩ tũkũina rwĩmbo. The hymn is Ngai hana nĩ kwenda. God is here and that he is here to bless us. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũrĩa rugaga Ngai haha nĩ kwenda, hymn number 47 in this hymnals. So if you have the hymnals, these hymnals, Ngai hana nĩ kwenda na nĩ njũgĩ nĩ gũtũrathima. Ũguo ndikana mwena rwĩmbo rũu ndagĩtarĩ namba 47 na nĩgetha tũcoke tũtongorio nĩ Dr. Hakim na rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ na tũcoke tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na 47 Ngai hana nĩ kwenda. Ngai hana nĩ kwenda gũtũrathima ithuothe, andũ aitũ nĩ tũĩ tũheo roho wake. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo, mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai hamwe na ithuĩ handũ haha theru, andũ othe nĩ tũhoe na therie ngoro citũ. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo, mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai hana nĩ kwenda tũmũhe ngoro citũ, tũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo, mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue nĩ twenyihia harĩ we, igũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo, mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rogocwo tutanajuge tũkũitongorio nĩ Dr. Hakim. Nĩ tũgũcia ciugo ci thaburi 100, Psalms 100
Anirai Jehova na gikeno inyu andu othe athi tugatira Jehova mukenete ukai mbere yake mukuiguyagia manye ati Jehova niwe Ngai ni watumbire ithu turi yake turi kirindi giake ni ithu ng'ondu ciake kwirithiria tonyera hingo ciake na ngatho muingire njini ciake mukimugocaga na rwimbo mucokerie ngatho na mugathe ritwa riake ni gukorwo Jehova ni mwega utugi wake ni wa tene na tene na wihokeku wake ni wa nginya njero na njiarwa. Amen. Thank you kia murathime na mwike wega. Karibu Dr. Hakimu tunirie nyimbo igire kana ithatu na nigetha tucoke tuyukie Ngai kuringana na gigututeithia. Ndani ya goco. Amen. Hallelujah. Amen. Nitukugoca Mwathani. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Baba niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo ciakwa eumba ciothe nowe ũheaga. Baba muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ngwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩtigara thakamo na niĩ ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage ngwete mũno na ngũiguage niĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage ngwete mũno na ngũiguage. Baba nguo ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo ciakwa eumba ciothe nowe ũheaga. Niĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage. Hallelujah. Thank you, Jehovah. Ni wega nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ Mwathani. Ni wega nĩ tondũ ũtugi waku mũnene Jesu. Ona ũtugi Mwathani watuhonokia
Rama Mazoko Baba Setere Bokaya Makasatara Baba Setere Bokaya Randa Baba Soto Baba Setere Bosata Rima Mama Setere Bokaya Rama Mama Setere Bokaya Raba Baba Setere Bokaya Anaweza mwana wa Mungu, anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu, yeye anaweza, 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 anaweza mwana wa Mungu, anaweza, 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 anaweza mwana wa Mungu. Tumuinue, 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 tumuinue mwana wa Mungu. Tumuinue, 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 tumuinue mwana wa Mungu. Yesu anaweza, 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 anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, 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 anaweza mwana wa Mungu. Niwega Baba nĩ tondũ nĩ ũrahota maũndũ mothe. Nĩ twambararia na twagoca rĩtwa rĩaku Jehova. Twakũhoya Baba warie na ngoro citũ. Twakũhoya ũtwarĩrie o ũmwe warehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, ona arĩa me thimũ-inĩ na arĩa marathikĩrĩria YouTube othe Baba. Twakũhoya ũtwarĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa gũtũgomania rĩngĩ mũthenya ta ũyũ Jehova. Nĩ kĩama gĩaku Baba, ti ũndũ wa kwagĩrĩra, ti ũndũ wa ũrĩa twĩkĩte, no nĩ tha ciaku Mwathani ciatũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na ithuĩ nĩ tũrauga nĩ wega Baba, nĩ tũrauga nĩ wega Jehova, nĩ tũrauga ũrogocwo na ũrokumio Baba, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you so much Dr. Hakim. Nĩ wega o rĩngĩ ona nĩ nyumũkĩte. Ngai mũrathima na mwĩke wega. Mahinda maya nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩ ngwenda kũria Wangatia tũtanathiĩ na mbere atũnyite ũgeni mũciarĩri wa gĩthomo gĩkĩ na njĩra nguhĩ, na ithuĩ nĩ gũtũteithia na tũrathime. Wangatia ũkorwo wĩra-inĩ no twarĩrie o harĩa ũrĩ na njĩra nguhĩ na ngia kũrathime na gwĩke wega. Amen. Na mũgeithie inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Mũgeithĩke na ndũmwĩre Jesũ nĩ mwega na ndikarĩtie na amenyereire
Wanaenda mudoi na mwenye kirani ya hiyo kutika kiu ane kumuona atona mukire na mugeni na mukire mugeni aida mugeni. Amen. Na leo tumugire nyote karibu sana nyumba ya Ngai na kigoine nigeza tugithie na mbere ndakena ni mutugatari okuona ni ukite thank you ni ukihotanira rugendo-ini guothe na riu tukire hamwe na ijui. Amen. Mahinda marĩa megũka na marĩa namo marĩa mathiru mwathani nĩ mwathani. Amen. Amen. Kaini na rwĩmbo kĩmũko kĩmwe tu ihiga rĩa thenema rĩtĩcire harĩwe. Amen. Ihiga rĩa thenema rĩgwĩra harĩwe tũma maĩ na thakame kuma mbagi-inĩ ciaku ingine vinya wote nigena nina wako inine wehia kakala mai nige kinya na hinya waguo kinya na hinya wa vijia uzile madani ya rosho. Amen. Ikatuliaga nyumba ya Ngai atokaigua akiuga nigetha tugiage tukenina mahinya mothe maroho ma ruma ya maritu marathutha nĩũndũ Jesũ nĩ wĩnjiga. Amen. Amen. Thank you muno nyina wa Ngatĩgĩ kũrathime. Nĩ kũrĩ gĩtũkũ hanini Pastor VJ. Those are some of the people that are listening to us over the internet. They want to bring their love and their greetings over to you. And they are telling me they were listening to you and they were blessed. And they really appreciate you for coming here. Thank you so much. Njuke nĩ ndacokire mathani na ndorire bũrũri wa ũrĩa wa gwitũ nĩ ndacerire ona gũtika mathiko nĩ mathire mbambire gũtĩrio nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte no nĩ twagĩthikanire wega na Ngai nĩ atũteithirie na nĩ ndaheirwo ngeithi nĩ Pastor Maina na kanitha wothe kwa ndahunjirie kiumia na kũgĩ ndahunjirie kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ manjirie ndĩmũgeithie nĩ mwamũkĩra ngeithi. Thank you muno otherwise nĩngĩendire mũno nginya gũthiĩ kuona kĩbwana no nĩguo mathiko atĩra mũthenya ũrĩa ndagũthiĩ kuo rĩu mabandeto ikĩhĩngĩcana ningĩ ndaremwo nĩ kuoya thimũ koguo maũndũ macio nĩmo marameho na nginya mũrathime nĩ inyumũkĩte onacio matithikĩrĩria nacio matwĩrorera mũtambo-inĩ ngĩrwo mwĩka wega. Mahinda maya nĩ tũkũheana indo citũ iria tũbangĩte kũhe Ngai tũkaririkana Ngai nĩ gũtũtugaga tũgĩtuĩte na mwĩrĩ mwega ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩera rĩega ona twĩna thayũ. He kũndũ gwĩtagwo Ukraine right now kũndũ kũu bũrũri ũcio wĩtagwo Ukraine nĩ mũtharĩkĩre na andũ arĩa metagwo Russia na kwĩna mbara nene mũno. Andũ arĩa mena mbia na arĩa athĩni mahuanaine ũndũ ũmwe gũtirĩ mũndũ ũngĩteithia ũrĩa ũngĩ. Mũndũ mũthomu na ũtarĩ mũthomu rĩu othe mahuanaine othe nĩ maigananĩte nĩ tondũ wa mbara no inyuĩ Mwathani amũteithĩtie kana ithuĩ Mwathani atũteithĩtie tũtirĩ na mbara no tũhote kumagara no tũhote gũthũkũma na Mwathani nĩ atũtugĩte na maũndũ manene. Koguo harĩa ũrĩ ningĩ gũthaitha wĩtĩkĩre kwĩra Ngai nĩ thengiũ na njĩra iria Mwathani agĩkũhotithia nayo na ũngĩhota kũheana kĩndũ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha kĩndũ kĩu gĩaku gĩtuĩke gĩa kũhunjia maũndũ maya tũreka andũ aingĩ makamenya Jesũ na makaigua injiri Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Kiuga gĩkiuga atĩ ũrĩa waheanire ũrĩa wahandire ũrĩa warĩmire na ũrĩa warutire mawĩra matiganĩte makarĩhwo mũcara ũmwe. Ngũria atĩrĩrĩ we nĩkĩ ũkarĩhwo nĩ Ngai? Rekei mahinda matũhoe tũra mũhothi na nĩ njũĩ nĩ gũtũrathima. O harĩa ũrĩ nyita mũhothi waku na arĩa megũtũma na cash app nĩ mũĩ ũrĩa tũtũma na cash app nĩ $EGW2 na inyuĩ mũtũmĩra gũtũma na PayPal ũingĩre cash app group-inĩ itũ ũingĩre link-inĩ ya PayPal wahihinya hau PayPal link nĩ gũtũrehera mbeca iria ũngĩtũma ũkana ũtũmane. Koguo rekei tũhoe nĩ tondũ wa mĩhothi na Ngai nĩ gũtũrathima. Ngai ũheanaga indo ciothe njega ningĩ tũhete meciria mega ũgima mwega wa mwĩrĩ ona Mwathani ũgatũhe mawĩra na mabiacara ũgatwenda mũno rĩu twatuĩka kũrega tũtindaga Mwathani nĩ tũngĩhoya Mwathani wamũkĩre indo ici Mwathani tũraheana. Ĩtĩkĩra Mwathani ũguo twaciamũra ona waciamũre kũrĩ indo iria twatigia na thutha Mwathani onacio Mwathani ũciriĩre ona ningĩ Mwathani mwega ũngĩtuĩka Mwathani watũma cituĩke cia gũtherema. Andũ aku Mwathani tũngĩmahoera wega waku
ona mwathani kĩrathimo kĩa Ibrahimu, kĩa Isaka na Jakubu kĩngĩmarũmĩrĩra. Reke mangĩtuĩka mwathani agũtherema na njĩra ciothe, nĩ tondũ nĩwe mwathani wĩrĩire andũ aku Ngai. Reke mwathani ũngĩtũteithia tũtuĩke ehokeku maũndũ-inĩ mothe, nĩgetha hingo ĩrĩa tũkorwo tũgĩgũtungata tũtikanakorwo mwathani tũkĩoneka tũtingĩarĩte maitho-inĩ maku. Kĩrathima indo ici mwathani, ona ndamaruta, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo nacokia ngatho. Amen. Ndiamenya kana he mũndũ wĩna testimony kana rwĩmbo, nĩgetha angĩruta tũcoke twĩte pastor nĩgetha ete mũhunjia, nĩgetha pastor nĩ ũgũtaũra mũhunjia, nĩ tondũ kũhunjia na rũthiomi rwa Gĩthũngũ. Tũkina rwĩmbo rũrĩ ngwenda kũmũririkania twĩna mahoya hwaĩ-inĩ thaa 2 cia hwaĩ-inĩ ũkiumia tũcemanagia mũtambo-inĩ. Koguo ũngĩenda kũingĩra mũtambo-inĩ ũcio ũkiume thaa 2, na mũthenya wa kerĩ nĩguo Jumaine thaa 2 nĩtũkorwo na mahoya, na mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 nĩtũkoragwo na ngwatanĩro ya thimũ-inĩ. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Reke tũrũgame rwĩmbo rũu, tũrũgame na igũrũ twĩna rwĩmbo namba cigana? 251. Hymn number 251, nĩgetha tũcoke twĩke Ngai. Na nĩnjũĩ thima haha pastor nĩ egũka na nĩgetha anyite mũhunjia ũgeni na acoke thiĩ na mbere na kũmũtaũrĩra, tondũ ndekũnjia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Kadige nduma na kĩeha ngũkaũrĩ gwaku Jesũ, ũnjohore nyume ũkombo-inĩ, ngũka gwaku Jesũ, ndĩ mũrwaru ngũka ũhonie, ũkĩnine ũkĩa wakwa, ndigemeia njũke harĩwe, ngũka gwaku Jesũ, ũremi wakwa na wĩitangi, nĩngũitiga njũke gwaku, ndongoragio nĩ mũtharaba, ngũka gwaku Jesũ, gũtiga wĩhia ũthayo, ũhurũkie ndigegwĩtanga, ndindĩra ruo ngũinagĩre, ngũka gwaku Jesũ, ngũtiga ngũrũ na mwĩtĩo, ngũka ũrĩ gwaku Jesũ, ũnjathage na ũngitĩre, ngũka gwaku Jesũ, ndige kwĩigania ngwĩhoke, ndige ndikenagĩre, njũmbũkage ngorĩra thĩna, ngũka gwaku Jesũ, ngũtiga guoya na ihoru, ngũka ũrĩ gwaku Jesũ, ũnjarĩre na ũtheri waku, ngũka gwaku Jesũ, ndigekona gĩkaga thĩthĩ, ndonye thayũ inĩ kiugo gĩaku, ndĩroragĩre rĩrĩ waku, ngũka gwaku Jesũ. Hallelujah. Tũikare thĩ. Nĩ ngũgoca Ngai ihinda rĩrĩ atũhe, na nĩgetha tũcoke gũka kũigua kiugo kĩa Ngai. Ũmũthĩ nĩ tũrĩ arathime nĩ tondũ twĩna mũhunjia wa kuma India, Pastor VJ. Aingĩ nĩ manyu nĩ moĩ nĩ okĩte rĩngĩ gĩthomo-inĩ gitũ ti mũgeni, na nginya rĩrĩa ndathiĩte India nĩ gwake ndaikarire, kwoguo
nĩ mũndũ tũkĩmenyanĩte na nĩ nĩ ndungata ya Ngai, nĩ ndungata ya Ngai yenyihagia na agoka ona agetĩkĩra gũka handũ haha hambo andũ aingĩ matangĩtĩkĩra gũka ona ũngĩta mũndũ oke ahunjĩre kũria nĩ kanitha karĩkũ kau pastor Bethi aranjĩra njũke ahunjie gwake nyũmba, no ũyũ nĩ ũndũ wa kwĩnyihia nĩ etĩkĩrĩte gũka. Amen. Koguo nĩ tũgũcokia ngatho. Ndĩna maũndũ merĩ ngwĩka itaneta pastor BJ kũhunjia. Ndĩna bahasa haha ĩrĩa ĩrutagwo o mweri na nĩ ngũhoera nĩ ũndũ wa andũ arĩa marutĩte na nĩ ngũcoka kama kawaida ngũmũkaribisha na rwimbo. Amen. Yeah, Pastor Vijay, what I'm saying, we are going to pray. This is money for the women and people who always give as much as they can every month, and at the end, the last week of the month, Sunday of the month, they bring it in the sanctuary, and as a priest I have to receive it for the work of the kingdom. So I'm gonna pray for that message, and then I mean this money, and then after that I am going to sing one song, and then I'm going to invite you. Amen. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndagũcokeria ngatho ona ndakũrathima. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa wega ona ũtugi waku Mwathani. Ngai wakwa nĩwe woigire, Jehova Ngai wakwa, kĩrĩa gĩothe gĩkarehwo mũkĩnengerwo mũthĩnjĩri Ngai, nake agĩakamũkĩra na ngatho Mwathani. Baba ihinda-inĩ rĩrĩ nĩwona bahasa ĩno ndarehe mbere yaku Mwathani, ĩna marĩtwa Ngai ma andũ arĩa mũthamaki wa muoyo marutĩte mbeca ici nĩ ũndũ wa wĩra wa kanitha wa Ebeneza. Na rĩu Ngai witũ nĩ ndamĩrehe ndĩmĩoete harĩ we Ngai wakwa, ndĩmĩoete na igũrũ ngĩgũthaitha ũririkane marĩtwa ma andũ aya Ngai, ririkana andũ aya Ngai meimĩte mũthamaki ona makaruta indo ciao. Nĩ ndakĩmarathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndakũhoya coe kũmarathima ona kũmeka wega. Awa mũthingu nĩ ndahoya njĩra-inĩ ciao ciothe ũromonekanagĩra, makũmbĩ-inĩ mao Ngai ũromararamĩria Jehova, mararamĩria mĩhaka Ngai wa kĩrĩkanĩro, harĩa marutĩte mbeca ici Mwathani, harĩa matigithania nacio Ngai. Nĩ ndahoya gũciurĩrie mbura ya kĩrathimo Ngai wakwa, na nĩgetha kũrĩa ngoma angĩaka maũrima angĩtũrĩra mĩhuko yao marima ĩcoke gũthingara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndandikĩrĩra mĩrimũ ĩrĩa yũkaga na ũtukũ ndĩkona handũ thĩinĩ wa nyũmba cia andũ aya aku Mwathani, mawĩra-inĩ mao matigatuĩka kũnyararĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndamahoera Ngai na ndamarathima magĩthiĩ gwĩka mareka Ngai. Nĩ ũrona mbeca ici Mwathani, wĩra ũrĩa cierekeire kũruta Ngai wakwa, nĩ ndakũhoya cirathimage ũrĩa warathimire mĩgate ĩtano na ciũngũyũ 2 Mwathani, na nĩgetha wĩra waku ũcoke kũrutĩka na andũ aku macoke kuona gwa kũgomana. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahana twacokia ngatho. Amen. So nĩ ngũina rwĩmbo. Give it to her. Yes. Nĩ ngũina rwĩmbo namba wa kĩroho namba 447. Na ndarĩkia kũina rwĩmbo rũu, Pastor VJ nĩ ekũrũgama. After I sing this song, this will be to bring Pastor VJ on the pulpit so he can preach to us and give us the word of God. 447. 447. Jiketie maitha na mbere yakwa, kona ena rũĩ rũriku mũno, na nĩ rwariĩ mũno rũtangĩringwo nĩ mũndũ ũtekuĩire mũrũ wa Ngai. Woi niĩ rĩu ngwĩka atĩa? Aciari marĩ ona matingĩningia, arata marĩ ona matingĩningia, nĩndagĩthiĩ mwaki-inĩ wa nginya tene, arĩa manyitĩte rũgendo rũrũ mũcokeri njĩre gũthiĩ mwaki-inĩ, no ũrĩa ũkũremwo nĩ kũrũringa egũtwarwo nĩ rua tũrĩa akayaga. Woi niĩ rĩu ngwĩka atĩa? Aciari marĩ ona matingĩningia, arata marĩ ona matingĩningia, nĩndagĩthiĩ mwaki-inĩ wa nginya tene,
Uria wina Jesu nĩekũrũringa tondũ roho nĩwe thabina itũ nĩekirikio mũrĩmo ũrĩa wĩtagwo muoyo atũre akenaga tene na tene woi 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 niĩ rĩu ngwĩka atĩa aciari marĩ ona matingĩningia arata marĩ ona matingĩningia nĩndagĩthiĩ mwaki-inĩ wa nginya tene gĩtonga kĩa Lazaro nĩkĩarĩrire rĩrĩa kĩahoyaga itata rĩa maĩ mũrĩmo wa muoyo kũrĩ Lazaro mũkuru mũnene ũtangĩringĩka woi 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 niĩ rĩu ngwĩka atĩa aciari marĩ ona matingĩningia arata marĩ ona matingĩningia nĩndagĩthiĩ mwaki-inĩ wa nginya tene ũrĩa wĩna Jesu nĩekũrũringa tondũ roho nĩwe thabina yake arikio mũrĩmo ũrĩa wĩtagwo muoyo atũre akenaga tene na tene woi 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 niĩ rĩu ngwĩka atĩa aciari marĩ ona matingĩningia arata marĩ ona matingĩningia nĩndagĩthiĩ mwaki-inĩ wa nginya tene. Hallelujah. Pastor Vijay, welcome. Welcome in the name of Jesus. Amen. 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 I'll just stand. You can come and start there, and I'll interpret for you. I'll just be mimicking you what you're saying. I'm glad. Praise the Lord. Amen. Amen. Good to see all of you. Bwana asifiwe. Amen. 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 God has been so kind to us. Amen. And we are so blessed to be here. Amen. This is the exact setting what was there in the early church. Hallelujah. Amen. They all met in places like this. And this is where blind eyes open, deaf ears open, dead were raised, not in big buildings, not in fancy pews, places like this. Hallelujah. Amen. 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 No fancy windows, no fancy doors to enter, but humble beginnings. Hallelujah. Amen. This is a sign of God's richness. Hallelujah. Amen. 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 As Pastor Beth, thank you so much for inviting me once again. And thank you so much, dear Pastor, for your leadership. Amen. Amen. If you have your Bibles, please. And thank you for all those online. There'll be no line, offline, online, whatever. His line is always open. Amen. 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 Pastor said to me to preach. I'm just thinking what to do now. Let's turn to Luke chapter 8, please. Luke chapter 8, from verse number 41 to verse number 55. I'll request Pastor Beth to read it so that we can save time. You said 44? From 41. From 41. That is 8:41. Yeah, 8 to 55. Okay.
Rekei tuthome tuguthoma Luka murango wa 8 na kamwari ka 41 o nginya murango wa 5 na 1 na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ gũgĩũka mũndũ wetagwo Jairũ ũrĩa warĩ mũnene wa thunagogi, nake akĩgũithia magũrũ-inĩ ma Jesũ akĩmũthaitha athiĩ gwake mũciĩ, na nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩ na mawĩra na mwarĩwe wa ũmwe wahingĩtie ta mĩaka 12 nake nĩakirie gũkua. Nake Jesũ agĩthiĩ andũ nĩmamũhatĩkaga, na mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12 waninĩte indo ciake ciothe akĩona athondekani na ndahotire kũhonio nĩo ona ũmwe-rĩ. Agĩũka na thutha wake akĩhutia ciohe cia ndigi cia nguo yake, na o kahinda o kau riurĩro rĩu rĩa thakame yake rĩgĩtuma. Nake Jesũ akĩũria atĩrĩ, nũ wahutia? Nao othe makĩona makana Petũrũ na arĩa marĩ nake magĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũnene witũ, gwĩ kĩrĩndĩ gĩtegũgũtindĩkana na gĩgakũhihinya. Nowe Jesũ akiuga atĩrĩ, aca, nĩ harĩ mũndũ ũmwe wahutia, nĩgũkorwo nĩndaigua nyumĩtwo nĩ hinya. Nake mũtumia ũcio ona atĩ ndangĩhithĩka agĩũka akĩinainaga agĩkĩgũithia thĩ o mbere yake, akiumbũra andũ othe marĩ ho, ũndũ ũrĩa watũma amũhutie, ona ũrĩa ahonio kahinda oro kau. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩ ũyũ, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone, thiĩ na ũhoro. Na rĩrĩ akĩaragia hagĩũka mũndũ woimĩte kwa mũnene ũcio wa thunagogi, akiuga atĩrĩ, mwarĩguo nĩarĩkĩtie gũkua, tiga gũtanga mũrutani. Nowe Jesũ agĩũka aigua ũguo, agĩcokia ũhoro akĩĩra mũnene ũcio atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, no wĩtĩkie nake nĩekũhona. Na akinya nyũmba ndetĩkĩrire mũndũ atonye ona ũmwe nake tiga Petũrũ na Johana na Jakubu, ona ithe wa kairĩtu kau na nyina. Amen. 51, right? Yes. Okay. Let's pray. Heavenly Father, Mwatha Baba witũ, thank you so much for your wonderful word, nĩ wega nĩ kiugo gĩaku, for the minister to us, nĩ ũndũ wa gũtũtungata, edify us, nĩ ũndũ wa gũtũnenehi, wa gũtũheana igũrũ, encourage us, twĩkĩre hinya, help us to understand your word. tũteithie kũmenya kiugo gĩaku. Father, we pray, Baba nĩ twahoya, let every daughter reke mwarĩ ũguo o wothe be raised today this afternoon. acoke kũriũkio ũmũthĩ mahinda maya mĩarahũko ya And let ũmũthĩ. every woman Reke mũtumia wothe who touches your feet today, ũrĩa ũngĩhutia magũrũ maku ũmũthĩ, who touches the hem of your garment, ũrĩa ũngĩhutia icore cia nguo yaku, may experience your healing, reke aigue kũhonio gwaku, may experience your power, reke aigue hinya waku. and Lord, Na rĩu Mwathani, raise that woman once again reke ũriũkie ũcio mũkuũ rĩta rĩngĩ, for your glory alone. nĩ tondũ ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Touch every man, Nyita mũndũrũme o wothe, touch every child, rũnyohutia o mwana wothe. and Father, we pray, Na Jesũ nĩ twahoya, let the word be confirmed with signs following. reke kiugo gĩaku Ngai kĩonekane nĩ ũndũ wa ciama na morirũ. Wonderful Holy Ghost, Roho Mũtheru, we invite you in this room. nĩ twagũkaribisha gĩikaro We invite you gĩkĩ. in this place. Wĩ mũgwate ũgeni gĩikaro Fill gĩkĩ. this place with your love, Iyũria gĩikaro gĩkĩ na hinya na wendo waku. with your joy unspeakable, Ona nginya gĩkeno gĩtangĩhota kũhekana. full of glory. Ũngĩiyũrĩtwo nĩ riri. Thank you for this opportunity. Nĩ wega nĩ kahinda gaka. Let your name be magnified. Reke kiugo rĩtwa rĩaku rĩtĩo. I believe Na you're ndĩretĩkia already here, dear atĩ Jesus. wĩ haha already.
Thank you, Father. nĩ wega mwathani Willing to touch us, reke tũhutie heal us, tuhonie deliver us, Lord. twĩtĩkie mwathani Thank you so much, Lord. nĩ wega mwathani Touch every one of us. tũhutie ithuothe Prepare our hearts for your word. thagathaga ngoro citũ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Bless everyone who's watching online. rathima mũndũ wothe ũratwĩrorera In Jesus' name we pray. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twĩtĩkie Amen. amen Amen. amen God has been so kind to us, Ngai nĩ akoretwo mũtugi kũrĩ ithuĩ and I know your time is precious. na nĩ njũĩ mathaa manyu nĩ ma bata In Luke chapter 8, thĩinĩ wa Luka ĩyo mũrango wa 8 a very unique story. nĩ na rũgano rwa magega rwa mwanya mũno We see about the woman with the issue of blood, nĩ tũkuona mũtumia ũyũ wauraga thakame and also we see the story has been repeated na tũkona atĩ rũgano rũrũ nĩ in the rũcokeretwo Gospel of Mark, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko that the woman who has been 12 years with the issue of blood, mũtumia ũyũ oirire mĩaka 12 as we all read the story, o ta ũrĩa twathoma rũgano very interestingly we see nĩ tũrona ũndũ wa kũgegania when everybody gives up, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ o wothe akoretwo nĩ orĩtwo nĩ hinya God does not give up. Ngai ndoragwo nĩ hinya When everything else fails, rĩrĩa maũndũ mothe matuĩka ma kũremwo His mercy never fails. rĩu tha ciake itiagaga kwĩhokekeka When everybody is unfaithful, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe maga gũtuĩka ehokeku God always remains faithful. Ngai atũũraga arĩ mwĩhokeku This woman mũtumia ũyũ in Luke chapter 8, thĩinĩ wa Luka 8 very interestingly we see nĩ tũrona atĩrĩrĩ some good things about this woman. maũndũ mega makoniĩ mũtumia ũyũ As we all know, this woman is a rich woman o tũrĩa tũkuona mũtumia arĩ mũtongu because she had so much money to Ne- go to physicians. nĩ tondũ arĩ na mbeca nyingĩ mũno cia gũthiĩ kuona arigitani And then we learn about this woman, no tũgathoma ũhoro wa mũtumia ũyũ 5 things about her life, maũndũ matano magiĩ mũtumia ũyũ which we all should learn. marĩa twagĩrĩirwo ona ithuĩ nĩ gũthoma The number one thing we learn, na ũndũ wa mbere ũrĩa tũngĩthoma no one really cares for each other. gũtirĩ ona ũmwe ũtakagĩra ũrĩa ũngĩ Only God cares for no me. Ngai nowe wiki ũtũtakagĩra Hallelujah. amen This woman mũtumia ũyũ also teaches us nĩ aratũruta atĩrĩrĩ through her life. kũgerera mũtũrĩre-inĩ The wake second thing, ũndũ wa kerĩ money is not everything. atĩ mbeca ticio maũndũ mothe Hallelujah. amen Hallelujah. Amen. The number 3 thing which we learn na ũndũ wa gatatũ ũrĩa tũreruta about this woman, ũkoniĩ mũtumia ũyũ when I looked for people for help, everybody failed me. hĩndĩ ĩrĩa acaririe ũteithio kuma kũrĩ mũndũ wothe gũtirĩ wamũteithirie Hallelujah. amen Number 4 thing, na ũndũ wa kana naguo when she thought about her sickness, hĩndĩ ĩrĩa eciragia ũhoro wa mũrimũ she wake must have felt, no mũhaka akorwo nĩ aiguire am I such a big sinner to atĩ go kaĩ through this? ndĩ mwĩhia atĩa gũkĩra andũ arĩa angĩ othe Or is my parents' sin which has brought kana this? nĩ aciari akwa mehirie makĩndeherera thĩna ũyũ Because she had an issue of blood, nĩ tondũ nĩ arĩ na kura thakame which is almost like a blood cancer. ahanaga tarĩ kanca ya thakame And the 5th thing which we learn na ũndũ wa gatano ũrĩa twaigua from this woman, kuma kũrĩ mũtumia ũyũ before I die, itanakua-rĩ I want to meet Jesus. nĩngwenda gũcemania na Jesũ Hallelujah. amen Hallelujah. Amen. The story begins like this. rũgano rũkambĩrĩria ũũ Now there are 2 phases of this story. hena maũndũ merĩ kana mĩena ĩrĩ ya rũgano rũrũ Before the sickness, after the sickness. thutha ũhoro wa mũrimũ hĩndĩ ya mũrimũ na thutha wa mũrimũ Have you ever felt in life when you're sick in your body, no one comes to visit you? nĩ ũrĩ waigua hihi nĩ wanarwara ũgakora gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũkũrora No one cares for you. na gũtirĩ mũndũ ũragũtakĩra No one really loves you. no gũtirĩ mũndũ ũkwendete And nobody's concerned about you, live or die. no gũtirĩ mũndũ ũngĩtindanĩra nawe ona ũngĩkua At that moment, na ihinda gĩkoro ĩyo we really understand Jesũ nĩ amenyaga what value do I really have. akamenya na rĩu ũkamenya thogora waku Hallelujah. amen Before this sickness came, mbere ya gũtanagĩa na mũrimũ ũyũ we do not know the age of this woman. tũtiũĩ mũtumia ũyũ arĩ wa mĩaka ĩigana But the Bible says na Bibilia ĩroiga atĩrĩrĩ it's been 12 years. nĩ mĩaka 12 Say 12 years. mĩaka 12 Hallelujah. amen Before 12 years, mbere ya mĩaka 12 rĩ this woman was fine. mũtumia ũyũ arĩ mwega
She must be from a rich family Mũtumia no kwarĩ wa kuma bamĩrĩ because ndongu she had money. tondũ arĩ na mbeca. She must have brothers and sisters. No korwo nĩ arĩ na ariũ na arĩ a nyina. She went to people's houses. Nĩ athiaga kwa nyũmba-inĩ kwa andũ. People came to visit Andũ nĩ her. mokaga kũmũcerera. She made food for people. No korwo nĩ arugagĩra andũ irio. People invited her for food. Na andũ makamwĩtĩra irio kwao. She went to the marketplace. Agathiĩ ndũnyũ-inĩ. People respected her, Andũ makamũhe gĩtĩo. saluted her, Makamũinamĩrĩra. appreciated her, Makamũkenerera. and they wondered her. Na makĩmaka. She's a rich woman. Arĩ mũndũ mũtongu. She has everything what she has. Arĩ na kĩndũ gĩothe angĩerirĩirie. Maybe No gũkorwo. she must be the eldest daughter, Agũkorwo arĩ mwana wa irigithathi. or maybe she's the youngest daughter. Kana akorwo arĩ wa kĩhinga nda. She was loved by everyone. No nĩendetwo nĩ mũndũ wothe. But she understood something No akĩmenya ũndũ ũmwe. about life, Atĩ ũhoro wa mũtũrĩre. which we all need to learn. Ũrĩa twagĩrĩirwo na ithuĩ nĩ kũmenya. The moment when she had this sickness, Ndagĩka ĩrĩa arwarire mũrimũ. one sickness can teach you many things. Mũrimũ ũmwe no ũkũrute maũndũ maingĩ mũno. Hallelujah. Amen. Have you learned from Corona many Hihi things? nĩ ũthomete kuma corona? Isn't it true? Ĩĩ. Yeah, one sickness taught her Mũrimũ many ũmwe tu lessons. ũgatũruta maũndũ maingĩ. The moment she had this sickness, Mahinda marĩa agĩire na mũrimũ. 12 years is a long time. Mĩaka 12 nĩ ihinda iraya mũno. The moment when parents understood, Mahinda marĩa andũ ake mamenyire. the moment when brothers understood, Hĩndĩ ĩrĩa ariũ a nyina mamenyire. you have a blood cancer, Atĩ we wĩna mũrimũ wa thakame wa cancer. you have a issue of blood. Atĩ we wĩna thakame ĩrakuma. In those days, Matukũ-inĩ macio. people like this Andũ ta aya mahana ũguo. must be go out of the town. Nĩ gũikio maikagio na kũu nja ya itũũra. Don't come to a public place. Ndũkae gũkinya kũrĩa kũrĩ andũ. They had a black coat over them. Nĩ mekĩraga kĩgoti kĩirũ. They had a bell in their hand. Nĩ makoragwo na ngengere guoko-inĩ. People used to give them waste food to eat. Nĩ andũ no makamahe irio cia kũrĩa. And these people, Na andũ aya-rĩ, when they come in public, moka kũrĩ andũ, they have to ring the bell. no mũhaka mahũre ngengere. Unclean, unclean. Makiugaga atĩ niĩ ndirĩ mũtheru, niĩ ndirĩ mũtheru. And everybody will do like this. Na mũndũ wothe akameherera. They won't come close to them. Matingĩgũkuhĩrĩria. And this woman, Na mũtumia ũyũ the rĩ, moment she understood, mũthenya ũrĩa ihinda rĩrĩa amenyire she's sick in her body. atĩ we nĩ mũrwaru mwĩrĩ wake. Imagine Akawĩcirie the people around her andũ arĩa mamũrigicĩirie. automatically Andũ arĩa mamũrigicĩirie rĩmwe rĩ, went away from her. makĩambĩrĩria kũmweherera. She understood Nĩ amenyaga the sickness grew worse. mũrimũ ũrĩa ũgĩthiĩ na mbere. The time has come Mahinda magĩkinya to put you out of the town. maginya magũikie na kũu nja ya And itũũra. she must have wondered, No nginya nĩeciragia, is this really love? ũyũ kweri nĩ wendo. Is this really you doing Ũyũ to me? nĩguo mũranjĩka niĩ. She must have felt No nginya akorwo nĩaiguire the ũru. people who loved me so Andũ much, arĩa mamwendete mũno. which I thought they loved me, Arĩa ndeciragia nĩ manyenda. but one sickness No mũrimũ ũmwe taught her, ũkĩmũbundithia. made her to understand Ũkĩmĩtũma amenye the same people who love me atĩ andũ acio manyendete. are the same people who take me out of the No town. andũ arĩa mekũnyumagaria manjikie nja ya Now itũũra. they're telling me, Matũũraga manjĩra rĩu we atĩ will come to meet you. nĩtũgũka gũkuona. You don't come to meet us. Ndũngĩũka gũtuona we. Now you and we, We na ithuĩ-rĩ, there is a gap between nĩ harĩ us. na mũhaka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. This woman Mũtumia ũyũ must have understood, no nginya akorwo nĩamenyire am I really a big sinner? nĩ mwĩhia atĩa niĩ. Has my forefather done something wrong? Kaĩ andũ akwa mekire maũndũ moru atĩa. Why am I facing this? Nĩkĩ kĩratũma ngorwo na mathĩna maya. If today you are in the situation Angĩkorwo we ũguo no ũkorwo handũ ta hau. when all the money is gone, Rĩrĩa mbeca ciothe ingĩkorwo ithiĩte. every relative is away from you, Nginya andũ anyu othe magagũtiganĩria. everybody is laughing about Mũndũ you, wothe no gũgũthekerera. and now you realize Na rĩu ũkamenya atĩrĩrĩ. the people whom I love the most Andũ arĩa ndendete makĩria-rĩ. hates me the most. Nĩo manyaraire makĩria. Thank God for this situation. Nĩ wega kũrĩ Ngai. Thank God for this Nĩ sickness. wega Ngai nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. But let me remind you, Ũrĩa ũtũrete ngũririkanie. this afternoon, Atĩ huo mũthenya wa ũmũthĩ. there is a man coming to your village. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũroka itũũra-inĩ There rĩaku. is a man coming to your town Nĩ aroka taũni-inĩ who yaku. has not come to
to condemn you, Uria utanoka gukunyago gukuma we. who has not come to curse you. Uria utokete gukuruma we. He has come to lift you up. Okete gukuoya na iguru. And his name is Jesus. Nake ritwa riake ni Jesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 When this woman Hindi ria mutumia uyu had this issue of blood, ari na kura guku gwa thakame. the first time when she had it, Rita ria mbere riria ageire na it was thakame. 12 years she had it. Uria kwari na miaka mingi ari nayo. Now look like this. Ta wirorere atiriri. Before the issue of blood, Atanambĩrĩria kura thakame rĩ, everybody loved her. mũndũ wothe nĩamwendete. After the issue of blood, Thutha wa thakame yarĩkia kũhona rĩ, people betrayed her. rĩrĩa agĩire na mũhuro wa thakame andũ makĩmũmena. This afternoon, Mũthenya wa ũmũthĩ, are you betrayed by people? hihi nĩũnyararithĩtio nĩ andũ? Are your trust gone? Wĩhoko waku nĩ mũthiu. Have people failed you? Andũ nĩmakũgũithanĩtie na thĩ. Have your boss failed Andũ you? mũnene waku Have nĩakũrĩkanĩtie. your son failed you? Mũrũguo nĩakũrekanĩtie. But let me remind Reke you, ngũririkanie atĩrĩrĩ, Jesus never fails. Jesu ndarĩ hĩndĩ agakũrekia. Hallelujah. Amen. Jesus never fails. Jesu ndagakũrekia. Your bank account may fail. Bengi yaku yaga gũkũgũa. Your boss may fail you. Mũnene waku But my nĩwakũgũithanie. Jesus never No fails. Jesu wakwa ndagagũtiganĩria. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. When this woman had this cancer, Rĩrĩa mũtumia ũyũ agĩire na mũrimũ wa kansa, the Jairus girl was mũndũ born. nake mũirĩtu wa Jairo nake arĩ mũrwaru. This woman was 12 years sick. Mũtumia ũyũ arwarĩte mĩaka 12. Jairus' daughter was 12 years old. Nake mũirĩtu wa Jairo arĩ wa mĩaka 12. Hallelujah. Amen. That means when she was sick, Nĩguo nĩ kuonania rĩrĩa arĩ mũrwaru, Jairus' daughter was born. nake mwana wa Jairo agĩciarwo. As the Jairus' daughter grew, Na rĩrĩa mwana wa Jairo akũraga, her sickness also grew. nake mũrimũ wake ũgĩthiĩ na mbere When gũkũra. Jairus' daughter died, Rĩrĩa mwana wa Jairo akuire, she encountered Jesus. nake agĩcemania na Jesu. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Amen. The Bible tells Kiugo us gĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, he does all things beautiful in his time. ekaga maũndũ mothe no thakaru wamo rĩrĩa kwagĩrĩire. Amen. Amen. The Bible tells us Biblia ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, when Jesus was on his way hĩndĩ ĩrĩa Jesu arĩ to njĩra-inĩ Jairus' house, agĩthiĩ kwa Jairo, the Bible Jairus came at his feet. mũtumia agĩũka Jairus agĩũka magũrũ-inĩ make. In the Gospels, Thĩinĩ wa maandĩko, there are almost 8 to 9 people who came at the feet of Jesus. rĩna andũ maigana ũna hakuhĩ mĩrongo kenda arĩa mokire magũrũ-inĩ ma Jesu. And everybody who came at the feet of Na Jesus, mũndũ wothe wokire magũrũ-inĩ ma Jesu, they found their healing, nĩmagĩaga na they kũhonio, found their miracles, nĩmagĩaga na ciama, they found their answers. nĩmagĩaga na anja. This afternoon, Thĩinĩ wa mũthenya ũyũ wa this ũmũthĩ, woman did something different. mũtumia ũyũ agĩka ũndũ wa mwanya, Say, I'm doing something different. nake Jesu nĩareka ũndũ wa mwanya. Loudly, I'm doing something different. Ndĩreka ũndũ wa mwanya. Hallelujah. Amen. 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 Jesus on the way to Jairus' house. Jesu arenda bara-inĩ agĩthiĩ kwa Jairo. Jairus pleaded, Jesus, Jairo agĩthiĩ agĩturia maru my akĩmũthaitha. only daughter is Akĩmwĩra dead. ũyũ nowe mwarĩ wakwa wa mũmwe na nĩ mũrwaru. My only daughter is sick. Mwarĩ wakwa wa mũmwe nĩ mũrwaru. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus respects Jairus. Jesu agĩtĩĩa Jairo. On the way to Jairus' house. Agĩrorete kwa Jairo, But this woman, nake mũtumia ũyũ all of a sudden, o rĩmwe from somewhere, akuma she akũyũirire comes agĩũka in the middle. gatagatĩ-inĩ. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 As Jesus walks on the road, Rĩrĩa Jesu athiaga na the njĩra, Bible tells us Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ, there is a huge crowd. kũrĩ na andũ mũingĩ mũnene. Amen. Amen. Someone wants to see Jesus. O mũndũ wothe arenda kuona Jesu. Someone wants just to lay hands on them. Angĩ marenda Jesu amaigĩrĩre moko. Some are expecting Jesus to speak a word. Angĩ marenda Jesu arie kiugo. But this woman, No mũtumia ũyũ imagine, agĩciria she must be out of town. ndagũkorwo arĩ kũnene na kũu nja ya itũũra. Somebody knocked on her door. No mũndũ akĩgũthamũtha mũrango gwake. Probably her name must be Lydia. Nĩ ngũkũheta
gwa Lydia and they must have told her, makimwira atiriri Lydia, Lydia Lydia, Lydia it's time. nĩ ihinda nĩ rĩakinyu It's time. ihinda nĩ rĩakinyu Say it's my time. ĩte uga nĩ ihinda Knock rĩakwa on the door. makĩgũtha mũrango Lydia, Lydia you remember, nĩ ũraririkana we heard stories about nĩ Jesus. kũrĩ ng'ano iheanagwo cia Jesu We heard stories about nĩ Lazarus. tũigua thabathi ndeto cia Lazaro The same Jesus Jesu oro has mũcio rĩ come to our nĩ town, okĩte itũũra-inĩ ritũ has come outside our road. nĩ okĩte rũgabara-inĩ ĩno Lydia must have said, nake akiuga atĩrĩrĩ probably nĩ waya gũkorwo I will die this way, no korwo nĩ ngũkua I will die that way. kana ngue mwena ona njĩra ĩno Before ĩngĩ I no die, itanakua I rĩ want to see Jesus. nĩngũthiĩ ngone Jesu Hallelujah. amen Hallelujah. Amen. Now death is not my problem. ũcio thĩgĩkuo ti thĩna wakwa Lydia knows in her body Lydia nĩ amenyaga mwĩrĩ-inĩ she wake will die one day. nĩ arĩkua mũthenya ũmwe This way or that way. akue na njĩra ĩno kana ĩngĩ With cancer, without na cancer. kansa kana akue na mũrimũ But ũngĩ she knows one thing. no nĩ amenyete ũndũ ũngĩ If I have a cancer, angĩkorwo ndĩna kansa Jesus is the answer. Jesu nĩwe icokio Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Lydia, Lydia open the door. akĩhingũra mũrango Forget what people will say. iganĩrwo ũrĩa andũ mekuga Everybody knows andũ othe nĩ we moĩ are unclean. atĩ we ndũrĩ mũtheru Everybody knows andũ othe nĩ we moĩ are poor. atĩ wĩ mũthĩni Everybody knows mũndũ we wothe nĩ are oĩ not educated. atĩ ona ndũrĩ mũthomu Everybody knows mũndũ wothe nĩ we oĩ don't look beautiful. ndũrĩ mũthaka we Everybody o knows mũndũ wothe we nĩ oĩ don't speak well. ndwaragia wega Everybody mũndũ knows wothe nĩ oĩ our bodies are stinking. atĩ mwĩrĩ waku no ũkorwo nĩ ũranunga knows. mũndũ wothe nĩ oĩ You and I are poor people. atĩ niĩ nawe tũrĩ andũ athĩni Everybody knows mũndũ wothe nĩ no oĩ one respects us. gũtirĩ mũndũ ũtũhete gĩtĩo Forget about people. no riganĩrwo nĩo Forget about your sickness. riganĩrwo nĩ mĩrimũ yaku Come on. ũka Let's go reke tũthiĩ and meet Jesus. reke tũgacemania na Jesu Hallelujah. haleluya Hallelujah. haleluya Lydia must have said, na kwa Lydia akiuga I atĩrĩrĩ don't care. ndiramaka People stone me. andũ no mahũre na mahiga People push me. andũ But manjikanie I will see no nĩ Jesus. tũthiĩ kuona Jesu Hallelujah. haleluya Hallelujah. amen Amen. amen Jesus on the way to Jairus' house. Jesu arorete kwa Jairo Lydia's on the way to meet Jesus. nake Lydia arorete gwathi kuona Jesu Jesus standing and walking. Jesu arũgamĩte na agĩthiĩ Lydia's crawling and walking. nake Lydia nĩ kũkuruma arakuruma Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus is taking one step. Jesu aroya ikinya rĩmwe Lydia is crawling one step. nake Lydia nake agakuruma ikinya Jesus rĩmwe going ahead. Jesu agĩthiĩ na mbere Lydia crawling nake ahead. Lydia akamũrũmĩrĩra Jesus walks. Jesu agĩthiĩ Lydia crawls. nake Lydia agakuruma Jesus walks Jesu faster. agateng'era Lydia crawls Lydia faster. nake agathiĩ na ihenya na Hallelujah. mwathani arogocwo Peter, John, Mark, Matthew, Luke, everybody's around Jesus. othe John Mark na Petro na andũ arĩa angĩ othe marigicĩirie Jesu Everybody wants to see Jesus. mũndũ wothe arenda kuona Jesu Hallelujah. Amen. But there comes a point. no rĩu haha goka Hallelujah. Amen. There is a point of contact. nĩ harĩ harĩa kĩnyitanĩro-inĩ Can you say with haleluya me, enough is enough? rĩu akoiga atĩ kĩigana nĩ ciaigana Say enough is enough. ciaigana nĩ ciaigana Hallelujah. Amen. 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 No matter what he says or she says, no gũtikũmakania ũrĩa ũrĩa aroiga na ũrĩa ũngĩ ũrĩa aroiga this is how I am. ũũ nĩguo ndariĩ Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I don't want to put a show. ndikwenda kwĩonania I don't want to be fancy. ndikwenda andũ mone ta ndĩ I mwega don't want to be performance oriented. ndikwenda andũ mone ngĩka mĩthako ya sarakasi I want to be real with Jesus. no ngwenda ona kuona Jesu Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 When we Amen. are Amen. closer to Jesus. gũkuruma kũrĩ Jesu Amen. Hallelujah. Jairus won't just say a word and my daughter will be raised. Amen. Jairo ekwĩrwo ũndũ ũmwe na mũriũ mwarĩ nĩekũriũka Jesus said, somebody touch me. Jesu akiuga kwĩ mũndũ wahutia Is that somebody here? nĩ mũndũ wĩ haha Is that somebody online? nĩ mũndũ wĩ wĩra-inĩ nĩ ũratũthikĩrĩria
Hallelujah. Hallelujah. Amen. See, Jesus would have said her name, Lydia, touch me, or she. Jesu nĩ angĩoigire kiugo rĩtwa rĩake uge Lydia nĩ ahutia kana ang'ania. Jesus never publicly exposes people. Jesu ndanĩkaga andũ. Hallelujah. Thank you, Jesus. He Thank you, Lord. always addressed their sins privately. Jesu atwaragĩrĩria na njĩra ya hitho. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Amen. Amen. He Amen. convicts, never insults. Jesu ndakoragwo gũtũnyararithia. People insult, they don't convict. Andũ arĩa na gũkũ thĩinĩ matihotaga kana mena kũnja matingĩhota kũingĩra ngoro-inĩ citũ. Have you been insulted by people? No, andũ marĩa magũtuĩra cira. Let me tell you, Reke the ngwĩre. Spirit of God has come to convict. Roho wa Ngai ũkĩte nĩgetha ũkũiguithie na kũu thĩinĩ. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. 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 When she crawled, Hĩndĩ ĩrĩa akurumire she knew one thing. amenyaga ũndũ ũmwe. If Jesus is the real prophet, Angĩkorwo Jesu nĩwe mũnabii wa ma. the book of Exodus says, Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamarĩ roiga atĩrĩrĩ. if you're a priest, Angĩkorwo we wĩ mũthĩnjĩri there has to be a tassel on your garment. no nginya gũkorwo kũrĩ na icore cia nguo. And the Bible speaks, Na Bibilia ĩkoiga atĩrĩrĩ. there is healing in that tassel. Nĩ kũrĩ na kũhonania thĩinĩ wa icore icio. She understood one thing. Nĩ amenyaga ũndũ ũmwe. Jesus, Jesu what I heard, ũrĩa njiguĩte if it is real, akorwo nĩguo ma I'm touching it. nĩ kũhutia rĩco rĩu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And when she crawled, Na rĩrĩa akurumire and when she touched na it, rĩrĩa ahutirie gĩcũrĩ. Woo! Yes. Hallelujah. this man is real. Mũndũ ũyũ kweri nĩ wa ma. Hallelujah. Amen. Jesus stopped. Jesu akĩrũgama. Somebody touched me. Mũndũ nĩ kũrĩ mũndũ wahutia. Peter said, Petero akiuga atĩrĩrĩ. Master, Mwathi, you're very popular. we nĩ ũĩkaine nĩ andũ There aingĩ. is so much crowd. Kwĩna andũ makũrigicĩirie. It must be No someone. ũkorwo nĩ mũndũ wa gũtindĩka. Jesus stood Jesu akĩrũgama. and he looked around. Akĩrora na thutha. Jesus, not every time he looks around, Ti hĩndĩ ciothe aroraga na thutha. but this time he No looks around ihinda rĩrĩ akĩrora. because he said, Nĩ tondũ augire atĩrĩrĩ. power is gone out of me. He hinya waima thĩinĩ wakwa. That means someone who was powerless, Ũguo nĩ kuga kuma na mũndũ ũtoima na hinya. that's the one who is all powerful, Na rĩu ũrĩa wothe wĩna hinya-rĩ. and the power is gone. Na hena hinya woima. Hallelujah. Amen. This is where the story begins. Ũũ nĩ harũgano rũrambĩrĩria. Are you ready? Nĩ harĩirie. Hallelujah. Amen. Amen. Glory to Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 And when she touched it, Hĩndĩ ĩrĩa anyutirie gĩcũrĩ. Jesus said, virtue is gone out Jesu of me. akiuga he hinya woima. Hallelujah. Amen. And the Bible says to Na us Bibilia rauga atĩrĩrĩ kũrĩ ithuĩ. that woman was not hidden. Nake mũtumia ndangĩahithĩkire rĩngĩ. She spoke everything. Agĩkiuga maũndũ mothe. And then Jesus tells her, Na Jesu akĩmwĩra, daughter, mwarĩ wakwa, be of good cheer. we thiĩra na thayũ. Your faith has made you. Wĩtĩkio waku nĩ wa kũhonia. Hallelujah. Amen. I told you 5 things about her life. Ngwĩrire maũndũ matano makoniĩ mũtumia ũyũ. The greatest thing, number 6, is this. Ũndũ ũrĩa wa mbere wa gatandatũ nĩ ũyũ. All my life of 12 years, Mĩaka yothe 12, my own father baba wakwa-rĩ, never came to visit me. ndakire kũnjerera. He never called me daughter Ndakire kũnjĩta mwarĩ wakwa. because he saw my sickness. Nĩ tondũ onire mũrimũ wakwa. He saw my weakness. Onaga ũhinyaru He wakwa. saw my faults. Onaga thĩna wakwa. He saw my past. Onaga maũndũ marĩa ndĩ namo. Probably they must have seen her character. No monaga mĩtugo yakwa. And nobody called her No daughter. gũtirĩ mũndũ wokire kũmwĩta mwarĩ She wakwa. was a waste product for Nĩ them. atuĩkĩte kĩndũ gĩa gũteo, kĩndũ gũtarĩ. But she said, No akiuga atĩrĩrĩ, more than this miracle. makĩria ya kĩama gĩkĩ. After 12 years, Kuma mĩaka 12, I found a new father nĩ ndona baba ũngĩ who mwerũ. called me his Ũrĩa daughter, wanjĩta mwarĩ wake. who accepts me the way I Ũrĩa am, ũnjanjĩtĩkĩra o ũguo ndariĩ. with all my stink, Ndĩna ngĩnungaga. with all my
ona ndena nguo with ndembũkangu, all my this situation, ona ndĩ maũndũ marĩa ndĩ namo, more than this miracle, makĩria ya makĩama I gĩkĩ, found the great Father nĩndeyonera baba wa ma tene na who tene, calls me ũrĩa daughter. wanjĩta mwarĩ wakwa. Hallelujah. Amen. This afternoon, Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Jesus is on the way Jesũ nĩaroka to raise somebody's agĩthiĩ daughter. kũrĩgũriũkia mwarĩ wa mũndũ. But this lady tells Na Jesus, mũtumia ũyũ akauga atĩrĩrĩ, before you call that 12-year daughter, ũtanathiĩ kũriũkia ũrĩa wa ikũmi na you call merĩ, this 12-year-old sickness daughter. wamba wĩte mwarĩ ũyũ wa mĩaka ikũmi na ĩrĩ wa ũrwaru. Hallelujah. Amen. The story is this now. Rũrũ nĩruo rũgano. There are two generations battling. Rĩu kwĩna generation kana njiarwa igĩrĩ irarũa. The younger generation Njiarwa ici nyinyi and the older na generation. rũciaro rũrĩa rwa andũ akũrũ. Between these two generations, Andũ aya erĩ, there is Jesus standing. hena Jesũ ũrũgamĩte. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The younger generation is already dead. Rũciaro rũrũ rũnyinyi nĩrũkuĩte. Amen. Amen. And think like this. Na ta wĩcirie atĩrĩrĩ, In this generation, rũciaro rũrũ rwĩho-rĩ, the younger generation, rũciaro rũrũ rwĩ-thĩ-rĩ, they have all kinds of video games. mena mahinda mothe ma gũthaka video games. There are all kinds of social media. Marenda gwĩrorera na TV na gũthiĩ me internet. They know more than the parents know now. Moĩ maũndũ maingĩ gũkĩra aciari ao. Their talks are different. Mĩario yao nĩ ĩrĩ na ngũrani. Their behavior is different. Mĩtugo yao ĩna ũtiganu. They don't like church. Matiendaga kanitha. They're spiritually dead. Matiendaga mekuo kĩroho. But you know what? No nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ. When the younger generation, Andũ aya rũciaro rũrũ rwa andũ ethĩ. you ask them, Amoria atĩrĩrĩ, who did this to you? no wagwĩkire ũũ? They will tell you. Nĩ megũkwĩra. Between these two generations, Gatagatĩ ka njiarwa ici igĩrĩ, there is a big gap. hena mũkuru mũnene When mũno. we wanted to go to church, Na marenda gũthiĩ kanitha. our father wants to go to see the baseball game. Rĩu nake ithe witũ nake arenda gũthiĩ kuona game kana When we mũbira. want to go to Sunday school, Nĩkwenda gũthiĩ kanitha-inĩ. my mother wants to earn extra money on doing Sunday jobs. Baba arathiĩ kũruta, maitũ athiĩte kũruta wĩra wa kiumia overtime. When we want to go to church, Hĩndĩ ĩrĩa tũrenda gũthiĩ kanitha, my mother gave us a video game. maitũ agatũnengera thimũ kana tũthake na video. When we want to listen Bible stories, Rĩrĩa twenda gũthikĩrĩria Ngai Biblia there was a big television in the house. nĩ kũrĩ na televishoni nene nyũmba. We were not known to church. Tũtingĩatwarirwo kanitha-inĩ. Church doesn't know us. Kanitha ndĩtũĩ. We were completely spiritually blind. Ithuĩ thĩinĩ wa maũndũ ma Ngai tũrĩ itumumu. It's not our fault. Ti thĩna witũ. Talk to the older generation. Arĩria rũrĩrĩ rũrĩa rũkũrũ. What they were doing. Ũrĩa mekaga atĩa. They never told us about David. Matiatwĩrire ũhoro wa Ngai. They told us about David Beckham in the football field. Tũrora David maragia ũhoro wa nginya David ũrĩa wakĩhũra mũbira. They never told us about godly stories. Matiatwĩraga ũhoro wa ng'ano cia Ngai. They gave us earphones and listened to music. Matũheaga earphone tũthikĩrĩrie nyĩmbo. This is how we grow. Ũũ nĩguo tũkũrĩte. And now that generation is already spiritually Rĩu dead. rora wone rũciaro rũrĩa nĩ rũkuĩte kĩroho. But before this generation, one more generation. No rĩu hena rũciaro rũngĩ. It's a very older generation. Nĩ rũciaro rũrĩa rũkũrũ. There was a time in that generation Kwĩna ihinda rĩa rũciaro rũrĩa. when it was a Sunday morning. Rĩa kwarĩ kiumia rũcinĩ. Everybody woke up for church. Mũndũ wothe okĩraga agathiĩ kanitha. There was like a festival in the house. Wahanaga tarĩ iruga thĩinĩ wa nyũmba. We all took big showers. Ona ithuĩ nĩ twathiaga tũgethamba narua. New dress, Sunday dress. Tũgekĩra nguo ya kiumia. Isn't it true? Ĩgithĩ tiguo. Whatever is new put on Sunday. Tũgekĩra nguo njega ya kiumia. We were so happy Tũgakena mũno. going to church. Tũgĩthiĩ kanitha. No money in the pockets. Gũtirĩ mbeca But we mĩhuko. all walked together. No ithuothe tũgathiĩ We hamwe. all sang Ithuĩ together. tũgaikara hamwe. Simple lifestyle. Tũgakena. Simple clothing. Tũtarĩ na nguo cia No goro. fancy house. Tũtirĩ na nyũmba But cia there goro. was joy in No nĩ heart. twarĩ na kĩroho gĩkeno. The service went long. Rĩu ona kanitha Nobody was bored. na gũtirĩ mũndũ watuĩka ndega nĩanogire. Healings happened. Amen. Healings happened. Nakuo kũhonio gũkonekana. Miracles happened. Ciama ikonekana. Blind eyes open. Methitumumu ikahingũka It was maitho. every Sunday
happening. nä tondå kiumia nä kwahanä ka But å ndå mwerå something happened, no kå Pastor. rä å ndå wahanä kire må hunjia Something happened harä å ndå wahanä kire between that generation, thä inä wa rå ciaro rå rä this a generation, rå rå ciaro rå and rå the younger na rå rå generation. ciaro rå nyinyi When this generation, rå ciaro rå rå before they die, nä matanakua they rä gave Bible to the children makä nengera bibilia on the ciana birthdays onethä a bathithä and told them, makä mera atä rä read this. thome no thoma You'll be bibilia successful. thome no ä no nä å toria harä Hallelujah. Amen. I'm a poor man. niä ndirä kä ndå I may not give good education, ndagå korwo mo ndihota gå gå but I will thomithia give good God. no nä ndakå he ngai mwega This was transferred ä no yaneanagä rä rio to the younger ä generation. kanä rå ciaro rå rä a rå kä But what te happened? nä atä a gwathire This na younger mbere generation, nä å ndå wa rå rä rå rwä thä when they had more money, rä a magä ire na they mbeca kept this book aside bibilia ä no ä kä igwo thä and they took the iPhones and iPads in na their hands. makioya thimå na makioya ipad They went on home. makäambä rä ria gå thiä They read manyåmba books on iPhone and iPad. makäenderia nyåmba makäandä ka maå ndå thimå-inä And they forgot. makä riganä rwo They forgot. makä riganä rwo It is He who gives you increase. atä nä ngai å heanaga wagä rä ru kana wongerereku They went after money, makä rå mä rä ra mbia big house, nyåmba nene big cars. ngeri nene They forgot. makä riganä Oh, rwo it's Sunday morning. makä riganwo nä kiumia rå cinä Oh, the time is gone for makä church. riganwo atä hinda nä rä kinyire rä a kanitha Let's watch online church. rekei tå rore kanitha yakwa Let's watch online YouTube church. reke tå rore youtube tuone And kanitha let's convince our minds. we have reke church. twambä rä ria twä re meciria-inä maitå atä twä kanitha-inä Come on, isn't it true? How do you understand what I'm saying? Uh-huh. And when there are kids at home, rä rä a ciana ciao irä nyåmba when they want to listen rä a Christian marenda gå songs, thikä rä ria the father and mother, nyina na ithe rä they told them, makä mera atä we rä will watch church while driving. nä tå kå rora kanitha Yeah. tå gä twarithia You ngari play video games and be quiet. inyuä thä rorai video game cianyu na må kire må When we come tikanegere back home, we'll watch a movie. rä rä a twacoka må ciä nä må kuona movie When we'll come back home, we'll go to park. nä må kuona tå gå thiä paki-inä twacoka må When ciä we'll come back home, we'll go to swimming pools. twacoka må ciä nä tå gå thiä gå thambä ra And then what happened? na rä u te gå kå hanä ka And then what happened? gå kå hanä ka atä This generation, rå ciaro rå rä a the younger generation, rå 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 ciaro rå they're nyinyi blaming them. nä maraiga å ru nä It's waya not them. tio It's us. nä ithuä Hallelujah. Amen. It's us. nä ithuä Your father taught you who God is. nä ithoguo we nä akå rutire ngai arä å You never taught your children who we God ndwagå is. bundithirie ngai wa ciana ciaku ngai no But this woman with the issue of na må blood, tumia wä na wakura thakame she's telling the church, arera kanitha atä rä rä before you raise that younger å generation, tanamba kå riå kia rũciaro rũrĩa rwethä rä raise us up. amba å tå riå kia ithuä Heal us, Lord. amba å tå honie mwathani Heal us, Lord. tå honie jehova Amen. Amen. And when this generation is healed, na wona rũciaro rwahonio rĩ Jesus goes to Jairus' house. jesu agĩthiĩ kwa jairũ Some are laughing, angĩ nĩ gũtheka maratheka some are scorning. angĩ nĩ kũnyũrũria Jesus drove them out. jesu akĩmaingata nja Say with me, teuga nathi I atĩrĩrĩ will take people out of my life. uga atĩrĩrĩ nĩ kweheria andũ mũtũrĩre-inĩ wakwa Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Those who doesn't have to do anything about God has no entry in my house. mũndũ wothe ũtarenda maũndũ ma ngai ndarĩ na njĩra ya gũtonya gwakwa Hallelujah. Amen. Jesus took Peter, James, and jesu John. akĩoya petũrũ na jakubu na johana Peter means rock. petũrũ amire kuga ihiga James means thunder. nake jakubu James means thunder. nake jakubu nĩ kwĩhanda John means beloved. nake johana nĩ kuga mwendwa When the thunder strikes, hĩndĩ ĩrĩa rũheni rock rwagamba rattles. hĩndĩ ĩrĩa rũheni kana thanda ĩtagwo atĩa rũheni marurume maruruma And the beloved comes. nake ũyũ mwendwa gwĩtwo johana In agagĩũka that house, thĩinĩ wa nyũmba ĩyo 6 people were there. andũ atandatũ marĩ kũu Jesus, jesu James, james Peter, na peter John, na john the father, ithe the mother, na matha and number 7, the Holy na Spirit. nyina na roho mũtheru Hallelujah. amen Hallelujah. Amen. The woman is sleeping. The girl is sleeping. kairĩtu no gũkoma gakomete When that woman was healed, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũrĩa ahonirio this girl was raised. kairĩtu gaka nako gakĩriũka Hallelujah. amen At this moment, ihinda rĩrĩ Jesus doesn't say a word. jesu ndarauga ũndũ He holds her by her hand. aragetana akanyitana guoko Mary,
Hey, akibwira kamwire little girl, okay akairetu kaka rise up, arahoka rise up, arahoka rise up. arahoka She stood up. akirugama Give her to eat. akiwa kakira nayo Hallelujah. amen Hallelujah. amen When this woman was healed, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ wahonirio this girl was raised. nake kairĩtu karĩa gakĩrio Praise the Lord. amen This generation, generation ĩno kana rũciaro they rũrũ need resurrection. marabatara ũkio Praise the Lord. amen Praise the Lord. Amen. And this afternoon, na mahinda maya ma Jesus has come Jesu nĩ okĩte to heal our generation. oke ahonie rũrĩrĩ When we are healed, rĩrĩa ndahonio they are raised. onao nĩ mekũriũkio Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Very soon, ihinda rĩtarĩ I kũraihu believe nĩ ndĩretĩkia there will be younger generation coming to this church. amen nĩ gũgũkorwo rũciaro rwĩthĩ rũgũka kanitha-inĩ ũyũ Amen. amen Amen. amen When we are healed, ĩrĩa ithuĩ twahonio I will assure you, nĩ ndakwĩra oma they will tell you, nĩ megũkwĩra I have seen a change in nĩ you. nyonete ũgarũrũku thĩinĩ Take waku me to the God who does change in you. twara kanitha-inĩ kũu kwĩ Ngai ũcio And ũkũgarũrĩte this place will be filled na kũndũ gũkũ nĩ gũkũiyũra with younger generation. nĩ ũndũ andũ othe nĩ mekũiyũra Hallelujah. amen Hallelujah. Amen. Amen. Woo, yes Woman, mũtumia ũyũ be of good cheer. rĩa na gĩkira thayũ You will not die. ndũgũkua Daughter, mwarĩ ũyũ your faith has made you whole. wĩtĩkio waku nĩ wakũhonia Hallelujah. amen Hallelujah. Amen. When I was walking, rĩa ndathiaga na magũrũ you were crawling. wena When gũkurumaga I first walked faster, rĩrĩa ndahiũhahiũhire you crawled nawe faster. ũgĩkurumama na ihenya mũno Nobody had the revelation gũtirĩ mũndũ warĩ na to ũguũrio touch the hem of my garment, wakũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo but yakwa only you had about it. nowe tu wonire ũguo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. When you change the location, rĩrĩa wacenjia harĩa ũrĩ I had a revelation. nĩ ndarĩ na kũguũrĩrio When you got the revelation, rĩrĩa we wagĩire na there kũguũrĩrio was a manifestation. nĩ kũgĩa na kwĩonethikania When there was a rĩrĩa manifestation, kuonekana kwarĩ ho there was appreciation. nĩ kwarĩ na gũcokia ngatho Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. She is raised. nĩ ariũkĩtio You are healed. ayo kahonio They both come to one contact. othe magagĩũka hamwe Jesus. Jesu haleluya Jesu Jesus. Jesu People of God. andũ a Ngai Can we all stand up rekei tũrũgame this afternoon? haleluya Amen. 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 What everybody does, ũrĩa wothe mũndũ ekaga don't do the same thing. ndũkae gwĩka maũndũ marĩa mekagwo nĩ arĩa Do angĩ something different. ĩka ũndũ wa mwanya Hallelujah. Amen. Are you willing to do something different? nĩ ũrerirĩria gwĩka ũndũ wa mwanya Everybody preaches. mũndũ wothe no ahunjie I want to be a different preacher. na mũndũ nĩ mũhunjia ti mũĩ na ngũrani Everybody pastoring churches. mũndũ wothe nĩ mathiaga magatuĩka atungatĩri I makanitha want to be a unique pastor. no ũgakorwo we wĩ mũtungatĩri wa Where mwanya prostitutes come, nginya maraya magoka homeless come, andũ arĩa matarĩ na gwa gũkara magoka users come, mũthiramu magoka drug addicts come, drug addicts come, andũ a kũnyuia ndawa magoka and the church is full of the converted na people. kanitha ũkaiyũrwo nĩ andũ a mĩthemba yothe Hallelujah. Amen. This is what Baltimore is looking ũũ for. nĩguo gĩkĩ nĩkĩo Baltimore ĩracaria Hallelujah. Amen. See, it's not about the accent. ti tondũ wa kanua rũrĩrĩ rũrĩa It's ũraria not about naruo education. ti tondũ wa gĩthomo It's not about theology ti also. tondũ wa gũthoma gĩthomo kĩa I Bible understand there's a part of nĩ theology. ndĩramenya nĩ harĩ handũ hagĩrwo nĩ gĩthomo kĩa It's Bible about the anointing. no nĩ handũ ha maguta It's about the heart of God. nĩ ngoro ya Ngai When you heart for them, hĩndĩ ĩrĩa wĩna ũraigua ruo nĩ ũndũ wao they will come crawling. nĩ megũka nao They magĩkurumaga will come nĩ crawling. megũka magĩkurumaga Open the doors, nĩ sister. mekũhingũra mũrango Pastor, open the doors. mũhunjia hingũra mũrango This is where Jesus ũũ is. nĩguo Jesu aroiga Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. You're looking for Kenyans to come. ũrarũcũrĩria Kenya There are Americans waiting outside. kwĩna andũ Americans marenda gũka Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. There are Britishers waiting
outside. Hallelujah. Amen. There are Russians waiting outside. They don't care for the skin color. They don't care for what kind of smell comes from their body. Oh, they want this daughter. Be of good cheer. Your faith has made you old. Your faith has made you old. They have seen enough of big things. They want a real person. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. This basement will be full of different people. Hallelujah. Hallelujah. Amen. One submissive person can make a difference. Hallelujah. Amen. If you can use anything, Lord, you can use me. Come on, lift your hands Hallelujah. and touch the hem of his garment. Whatever sickness you have, whatever problems you have, if you are in any kind of addictions, just by faith wherever you are, lift both your hands and touch the hem of his garment and tell him, I want to be different. I want to be different. I want to be history maker. Everybody is asking for a vision and dream. I want to be your dream, dear Jesus. Use me for my generation. Hallelujah. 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 Come on, everyone. The Lord is touching you right now. Mwathani nĩ twakũrathima nĩ wega Ngai nĩ kiugo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa gwahũthĩra ndungata yaku Mwathani atũrehera kiugo gĩrĩ na kuohorithania Ngai na rĩu nĩ gwĩtĩkia twetĩkanĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ atĩ ciugo iria ciothe nĩ ciahinga thĩinĩ wa Kristo Jesũ na wacio marakurũrwo Mwathani magĩkurumaga nĩ tũmetereire Ngai twacokia ngatho na twakũrathima rathima ndungata yaku Mwathani mwĩke wega Jehova mũcokerie maguta Mwathani Ngai witũ hinya ũcio woima thĩinĩ wake mũcokerie ũngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi kĩmũrathime no mwĩke wega o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani twahana twacokia ngatho amen amen na rĩu ihinda rĩrĩ tũtanoiga Grace nĩ ngwenda kuga we warathimwo na wahutio nĩ kĩhunjio kĩa Pastor VJ ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũnyitanĩra na ithuĩ kũgũrĩra Pastor VJ gacai nĩ nguga mũndũ ũrĩa arĩa mothe me haha kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo no ũrehe haha nake ũrĩa ũngĩkorwo raini-inĩ na no ende kũruta kĩndũ no ũthiĩ ũtware wĩkĩre kashapu-inĩ na wandĩke nĩ cia mũhunjia na ithuĩ nĩ tũkũmũnengera nĩ tũgũtuĩka ehokeku kĩrathimo kĩrĩa tũrathima nakĩo mũthĩ gĩtingĩigananio na mbeca maũndũ marĩa atwĩra mũthĩ matirĩ kĩndũ kĩngĩigananio nakĩo mũhunjia ũyũ kũhunjia kũrĩa hunjagia rutĩire nĩ ũndũ nĩ kũndũ gwa thĩna nĩ kũndũ gũtangĩhoteka ona andũ rĩngĩ nĩ ũgwĩtigĩra ndũkoragwo no nĩ arũgamĩte nĩ atũgaithĩria mũthenya wa ũmũthĩ kĩmũrathime ona ena Ngai nĩ egũgwĩka wega Baba nĩ ndarathima andũ aku mahinda-inĩ maya
ndakuhoya baba toguo twarathimwo urokirathimira umwe witu twe kiugo kyo twe kiumia kena umithio twe kiumia Ngai witu tugukuigwa na tukuone thengio Ngai ona Pastor VJ agicoka kumagara uromurathima na uromwika wega Ngai uromuonekanira njira-ini ciake Ngai na agicoka Ngai wakwa ciugo ici araria haha ona ke igiromuma thura mwathani igirotwika cia kumuonekanira thiini wa ritwa ria Jesu na wari othe mekuruta ni undu wa kumuhe kiugo giaku kirauga atiriri Ngai ugikahe ndungata yakwa gikombe kia mai mahehu nawe ni ukangwatira igai ria ndungata iyo na wari othe Ngai mekuheana ni undu wa ndungata ino Ngai uromagaithiria kirathimo twacokia ngatho na twakurathima uritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu na riu wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo gwatani ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Amen. Koguo no mwikire haha mundu wina kindu Ngai amurathime na mwike wega na uratuma raini-ini no atume. God bless you all. Amen. Amen.